Meharĩrĩria ma githurano kinene no mathiĩte na mbere na kugacĩra thutha wa kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC kwanĩrĩra atĩ maratathi ma uikia wa kura iturwa-ini cia ngavana, murugamiriri wa atumia na senata ni magũkorwo magikinya guku bururi-ini muthenya wa umuthi kuuma bururi wa Dubai kuria maracabithagio ni kambuni ya Al-Ghurair. Ona gũtuĩka ũcabithia wa maratathi ma gũikia kura ma gĩturwa kĩa president ndũrĩ ũrambĩrĩria kumana na cira ũrĩa wĩ mbere ya igoti rĩa gũcokia cira gũkũ bũrũri-inĩ. Muikariri giti wa kamiti ya ithurano niwe Wafula Chebukati nĩ augite githurano no mũhaka gĩgatabanio mweri 8 kũringana na gatiba. Ngwatanĩro ya NASA niyo yandĩkithĩtie cira ũyũ ikĩenda kandarathi ya gũcabithia maratathi ma kura cia president ĩkanjwo ĩkiuga atĩ mũingĩ ndwakũruhanĩtio hĩndĩ ya kandarathi ĩyo yaheanagwo. Ningĩ ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrendekithĩtie githurano kinene gĩtĩrĩrio angĩkorwo IEBC ĩgakorwo ĩkĩhocia tu harĩ ũhũthĩri wa macini hĩndĩ ya githurano. Kũngĩ nakuo athikabu 50 kuuma makanitha matiganĩte nĩ morĩtie a Kenya metheme na ciĩko cingĩtumũra ngũĩ hĩndĩ ĩno kambĩini ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Matongoretio nĩ mũthikabu Mark Kariuki wa kanitha wa Deliverance ahunjia nĩ makũmithirie ciĩko iria ciaumĩrire mwena wa Thika na Kisumu makiuga harĩ bata a Kenya mahĩmbĩrie thayũ mahinda mothe. Nawa anake aitu kamera atiriri to nio mahũthĩragwo mahinda maingĩ rĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo gũthiĩ kũinĩrĩra mũndũ atĩ tũtigũkwenda rĩ ũcio ti wega ũguo ndũkwenda mũndũ rĩ ndũmũtige akĩaria ũinũke. Na kwa kaunti ya Kiambu gĩkundi kĩrĩa kĩratabania kambĩini cia kũria mũingĩ ũhekanya thirikari ya Jubilee kĩa Uhuru Road Express nĩgĩthire na mbere na gũtheremia kambĩini ciakĩo. Gĩkundi kĩu nĩgĩũkĩrĩire ngwatanĩro ya NASA makiuga mwena wa mũng'ethanĩro ndwĩharĩrĩirie kũnyita itemi gĩthurano-inĩ. Atĩ Raila araugire maratathi mau ma Dubai ndagathiĩ gũthurana. Aikare Uhuru na Ruto tuwape nafasi waendelee na kazi. Oho atongoria nĩ morĩtie rũhonge rwa igoti rwĩke mĩtũkĩ harĩ gũtuithania ciira wĩgiĩ ũcabithia wa maratathi ma ũikia wa kura ma president. Justice is not only being done, it is also being seen to be done. Kwa sababu kama sasa hii shida iko kotini itaenda mpaka tarehe 8 mwezi wa 8, uchaguzi tutafanya namna gani jameni? Ngiripotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui Njihia.